Thikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari kũrutĩra watho abitha othe a ũgũri na atari a mathabu ministry na honge itiganĩte cia thirikari manene riboti cia mwanya imegiĩ mbere ya mũthenya wa Jumaa. Abitha a ministry nĩ Ũtambũrũkia wa Mahinya nĩ amwe arĩa mambĩrĩirie kũhingia watho ũcio. Akiaria thutha wa kwamũkĩra riboti ici, Minister wa Ũtambũrũkia wa Mahinya Eugene Wamalwa nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa maabitha aya akiuria andũ othe mahĩmbĩrie bara ya kũhukia ngukumio. Na mitambo ambayo itatumika ni mambo ambayo tutaelezewa. Kwa sasa tumeanza na kufuata agizo hilo, na nashukuru maafisa wetu ambao siku hii tayari wamesikizana na wenzao na wamepeana nafasi na wataenda kukaguliwa, na naamini kama hawana hatia yoyote watarudi tuendelee na kazi. Hamwe na riboti iria abitha aya mathĩtwo kũneana mbere ya marũgamĩte wĩra nĩ hamwe na marĩtwa mao mothe, namba ya kĩbandĩ, namba ya passport, pin number, namba ya driving license, namba ya thimũ na ingĩ. Oho nĩ mendekithĩtio manene riboti ya kũrĩa maikaraga na endwa ao kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩthirĩte. Nĩ morĩtio manene mita namba ya maĩ, thitima na kĩndũ kĩngĩ mangĩkorwo makĩhũthĩra. Ningĩ moige kũrĩa mũndũ araruta wĩra, gĩkĩro kĩa wĩra, kũrĩa mũndũ anaruta wĩra na ihinda rĩrĩa aikarire kuo, mĩtugo ya mũndũ na ngathĩ iria anahaicio. Marĩtwa mothe ma endwa ao, ciana ciao kana aciari arĩa abitha acio akoretwo agĩteithia onamo no mendekithĩtio. Ningĩ nĩ morĩtio manene marĩtwa ma kambuni iria irĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake kana nyũmba yake, namba ya indo iria abitha ũcio arĩ nacio ta mĩgũnda na ngari, ndũmĩrĩri ya bengi kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru, ndũmĩrĩri ya mbeca iria cianatũmwo na njĩra ya thimũ, macokio ma ũrĩhi wa igoti kwa ihinda rĩa mĩaka 5, ngombo iria mũndũ arĩ nacio hamwe na mathirĩ ta ma thukuru, nyũmba gatagatĩ ka mangĩ. Akĩeheria hahũ ya ũhotekeku wa mũthutũkanio mũtaratara-inĩ ũcio, Wamalwa oigĩte gũtirĩ mũndũ werekeirio rwenji rũrũ, ĩndĩ arĩa makũgwatio nĩ mũtego nĩ magakinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho. Kenya ni taifa ambalo linaongozwa kwa mwongozo wa sheria, na ni taifa ambalo linaheshimu haki za kila Mkenya. Na kwa kaunti-inĩ ya Bungoma, abitha a ũgũri nĩ marũgamĩte wĩra kwa ihinda nĩguo kũhe kanya ũthuthuria gũtabanio itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ungumania. Gavana Wycliffe Wangamati akĩgathĩrĩria President Uhuru Kenyatta kumana na matacukia merũ ma kũng'ethanĩra na ngukumio. I want to support His Excellency the President that we must do fresh vetting of our procurement officers katika Bungoma. Maabitha aya magũkorwo magĩthũrimwo werũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte, kũrĩa matagũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. Arĩrĩ bara ya ungumania ĩthiĩte na mbere gũcaca gũkũ bũrũri-inĩ, ambunge amwe nĩ mendekithĩtie ministers arĩa ministry ciao ikuruhanĩtio na ungumania makorwo makĩeheria wĩra nĩguo kũhe kanya ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.